Gatagati-inĩ ga kiumia gĩkĩ, onjoria marigiti kaunti-inĩ ya Embu morokire gwĩkũra matarĩ na kĩmwe thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki gũcina mawira mao mothe na kũmatiga magĩtara hathara nene. No rĩu onjoria kuma kaunti-inĩ ya Embu no ngemi na ndohio kuona rĩu mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩamateithirie na mũigana wa shilingi milioni 10 niguo mahote kuambĩrĩria werũ biashara ciao. Tumepoteza vitu mob sana, vitu za mabilioni huko, lakini serikali imetusaidia tu kidogo. Uteithio wa president ukite muthenya ũmwe tu thutha wa mũmbunge wa Manyatta John Muchiri kwĩrĩra hũri biashara yate munini wa president William Ruto nĩegũkorwo akĩmateithĩrĩria kũngania mbeca kũgerera harambe niguo mambĩrĩrie biashara ciao. TS wa utamburukia wa mahinya Ajini wa Marwa no ũtũmirwo ni president na kiana ndũmĩrĩri yake augire atĩ thirikari nene nĩ kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Embu niguo gũtigĩrĩra atĩ onjoria nĩmeyũkĩrĩria rĩngĩ gũkũ nao magĩtarĩria gĩkeno kĩao. Mheshimiwa Rais na vile kuleta pole zetu sababu ya ule mkasa wa moto ambao uliwapata. Huo moto umeharibu mali yenu na huo moto umeharibu biashara yenu, na hiyo ndio sababu Mheshimiwa Rais ametutuma tuje hapa siku ya leo, sio tu kusema pole, kuleta msaada wa serikali kuu kuweza kuwasaidia nyote mlioathirika. Gavana wa Embu Martin Wabora uria maumana wa Marwa augite atĩ nĩaranĩirie na ũtongoria wa bunge ya Embu nĩguo bunge ĩno ĩhetũkie ũhũthĩri wa shilingi milioni 18 kiumia gĩũkĩte iria igũteithĩrĩria harĩ mwako wa thoko. Pesa ya emergency, hiyo pesa itapitishwa Jumanne kule kwa assembly, na hapo ndio tutapata pesa ya kuanzisha marigiti, even a better marigiti. Ihinda-inĩ rĩu gavana ũyũ nĩaranĩirie atĩ ũthuthuria baranginyu nĩũgũtabanio nĩguo kũhithũria nĩ atĩa gwathire na mbere angĩkorwo ngari cia kũũria mwaki ciarutaga wĩra ũtukũ ũrĩa mũtino ũcio wa mwaki waumĩrire. Commissioner wa kaunti ya Embu Abdul Galgalo nĩaugĩte honge cia ũgitĩri marĩ wĩra-inĩ nĩguo gwethana na arĩa matabanirie ngero ĩyo niguo matacũkire ikinya rĩhiũ rĩa kĩwatho. Plani ambayo imefanyika na nataka kutoa ahadi, tutafanya uchunguzi na yule ambaye amehusika atakanyaga kotini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Njeri wa Gĩtaũ. Nataka kuwashukuru kwa heshima yenu na utulivu wenu.